Nĩ igongona rĩa gũtuga famĩlĩ 800 na kandi cia NHIF iria marĩhi marũgamĩrĩirwo nĩ wabici ya mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Mathenge. Mũbango ũyũ ũkĩguna arĩa ahatĩrĩrĩku makĩria matũra-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũcoka mũhuko agĩthiĩ kũrĩha marĩhi ma ũrigitani. Andũ aya makiuma haha o mũndũ nĩ agũkorwo athurĩte thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake kũrĩa angĩendaga gũthiaga kũrigitwo ũrigitani wa outpatient. Mbunge ũyũ atarĩirie atĩ mendekithia magwĩka mogarũrũku watho-inĩ ũrĩa ũterebaga kandi ya NHIF makwendekithia kũgĩa handũ arwaru mangĩamũkagĩra motungata ma ithimi na ndawa hatarĩ marĩhi rĩrĩa mamaga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ makũmaguna makĩria. Nĩgetha wathiĩ thibitarĩ wage gĩthimi, wage ndawa, wage mbica harĩ thibitarĩ yorotetwo harĩ nduka yorotetwo nĩ NHIF, constituency ciothe ũrĩthiaga hau ũkaheo ndawa, ũgathimirwo gĩthimi kĩa laboratory, ũkahũrwo mbica, NHIF ĩgoka ĩgakũrĩhĩra hau ũrĩa ũngĩrĩhire korwo indo icio ciuma thĩinĩ wa thibitarĩ cia thirikari. Gũkĩrĩ ũguo, Mathenge akoria thirikari cia kaunti kũgacĩria ikĩro cia motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩguo kũhota gũtwarana na ũrigitani wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Orwo magavana na ma MCA nĩ makwenda thibitarĩ iria irĩ thĩinĩ wa kaunti ithiĩ na mbere na kũrigita members ya NHIF. No nginya thibitarĩ ikorwo na ndawa, ikorwo na ithimi, ikorwo na x-ray na ikorwo na aruti a wĩra a kũigana. Nao arĩa mamũkĩrĩte kandi ici iria marĩhĩirwo kwa ihinda rĩa mwaka mũgima makauga nĩ igũkorwo na ũguni mũnene, kuona kaingĩ arĩa matehotete matũra-inĩ nĩ makoragwo na ruo rwa wagi wa mbeca cia kũmatha motungata ma bata ma ũrigitani. Ndĩrona nĩ kũndeithia mũno tondũ rĩu ha wĩra ti mwoneki tondũ nginya ikonomi nĩ rĩathũkire, ona wĩrĩtwo nĩ wĩrĩhaga mbeca icio nĩ iraga. Na tani muno nĩ kũndeithia mũno tondũ kũigo ndĩrarĩ mũrwaru na ndĩracangĩirwo nĩ andũ agacinga, ngĩhũrwo mbica ya gũthĩnjwo no maharambĩ, na tũrĩ arĩmi anini na tũrĩ arĩmi marĩ thĩ, koguo nĩ tũrakena mũno nĩ gũkorwo kandi ĩyo nĩ gũtũteithĩrĩria. Tũteithĩramu nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ tũkoragwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩenda ũteithio wa mathibitarĩ, na rĩmwe ona ithuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ rĩngĩ tũkaremererwo. Ũguo mũhecimiwa gũka na idea ĩno ya gũkorwo atĩ nĩ gũteithia andũ na kandi ya NHIF nĩ ona ithuĩ nĩ tũraigua ta andũ matuĩka marĩ released. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.